Mutaratara wa mathomo wa CBC ni undu ukoretwo kiariririo na njira nene ica ikuhi, riu kiuria kinene kiri kana uhimbiriro kana uthengio mathukuru-ini. Riu nginyagia President Dagitari William Ruto akiendekithia mĩario ya kumatha nja igie mutaratara uyu. No riu mathukuru ma andu kiumbe ni meranĩire kuhimbiria mutaratara uyu, riu makiuga kungikinyanira no weherio ona magathie na mbere naguo kana mahimbirie mutaratara wa kimabururi, no matigucokerera mutaratara wa hau kabere wa 844. We have decided that if this is scrapped off and we are supposed to go back to 844, we will not go back to 844. We choose now to embrace international curriculum, which is more like CBC. Na mimi siwezi sema itoke. Serikali, President amebunu shirika la kutengeneza haya maneno na tutapata report hivi karibuni. But my recommendation on the board, mimi nasema waangalie pande zote mbili. Muzazi asiumi na serikali isiumi. Hindi ya monanio maogi wa arutu hari guthondeka indo itiganite na moko kaunti-ini ya Kameme, thukuru ici ni igathĩrĩirie ũgĩ ũrĩa arutwo maregĩra kumana na CBC riu makiuga mutaratara wa hau kabere wateithagĩrĩria arutwo o kũhĩga kimabuku. Have those who don't do well in written work in class, but when we take them out for activities, they are the best. So you are able to see this child can be built in this particular area of career. Nayo ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET ni hoete thirikari kuongerera namba ya arutani mathukuru-ini. Riu KUPPET kiuga arutani makoretwo makiremererwo ni wira muritu uria makiria ukite na mutaratara wa CBC. We are asking the government to include the teachers in the task force because the teachers have been asking very many questions. You know, with the CBC now things are terrible because there is more workload. Teachers are a few, especially in public schools. Learners are going without teachers. KUPPET no ehoete arimu aria marutaga wira icigo-ini iria nyumu na iria iri na ugwati kurorwo wega niguo ona arutwo aria mari mathukuru-ini icigo-ini ici megire na mathomo na njira yagiriire. Na kwa kaunti-ini ya Embu, thukuru cia university ni ciũrĩtio kũnyita itemi harĩ waranĩria wa kana mutaratara wa CBC ni mwagĩrĩru kana ca. When the task force will be going round, University of Embu should not be left behind to give its views, the views from philosophical point of view. Hindi ya mambura ma kuhumbwo thũmbĩ ma mũgwanja university-ini ya Embu, ataramu a gĩthomo nĩ morĩtie kwĩyumĩria na njĩra nene nĩguo gũikia mũhwa wao kuona nĩo mohĩgĩrĩire harĩ kwaria cia gĩthomo. The philosophy under which you conceive it is very important. So that can only be provided by universities, and I'm sorry to say that we might have been left behind when the CBC train took off. Oneo thirikari ni ũrĩtio kwaga gũkinyanĩria itua rĩao rĩa mũthia ĩtĩkĩrĩire mawoni ma ataramu a gĩthomo na thukuru iria ithomithanagia mathomo ma ngathĩ cia igũrũ. Handu-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.